Nĩ kairitu ka miaka kenda ga kĩrathi gĩa standard 1 na rĩu karahonia nguraro thibitari ya Kitengela Women's thutha wa kũgĩa na nguraro njĩra ciako cia ũciari iria irehetwo nĩ kĩhiko gĩako kĩa mĩeri 2 na mũndũrũme wa miaka 39. Kairitu gaka karatharirwo nĩ abitha wa gũthaitĩra ciana wa gĩkundi gĩa campaign iria ireganaga na kĩhiko gĩa ciana o hamwe na airitu kũgerera njĩra ya kahiũ Janiva Kireto. Afya yake imekuwa sio haipendezi. Tumempeleka Nairobi Women Hospital. Hali yake bado sio nzuri, inaenda ikirudi. Kairitu gaka nĩ gacemanĩtie na mathĩna maingĩ tondũ gatanamba kũhikithio kĩa hinya, kambĩte gakanyitwo kĩa hinya na gagĩtwarwo thibitari, no ona gatahonĩtie nguraro icio biũ, gakĩgerera njĩra ya kahiũ, gatanacoka kũhikio nĩ mũndũrũme ũrĩa wareheire aciari ng'ombe 4. Huyo bwana hakumchukua kama ni mtoto, alimchukua kama ni bibi. Kwa hivyo alimfanyia kile ambacho bibi anastahili kufanywa. Na kwa sababu hiyo huyo mtoto amekuwa na shida hata ya kutembea. County Commissioner wa Kajiado Hassan Makelo nĩorĩtie macibu mateithĩrĩrie na haro ya kũrũa na ihiko cia hinya. Na ningependa kutuma onyo kwa watu wa Kajiado County ya kwamba serikali haiwezi ruhusu watu wafanye kisa kama hiki. County ya Kajiado nĩ ĩmwe ya county iria cimuhari wa mbere gũkorwo igũmĩirwo nĩ ũkĩa, ũndũ ũrĩa worotagwo ũrĩ gĩtũmi gĩa kũhikithia ciana nĩ ũndũ wa gwetha ũtonga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.